Tunavoti shue. Akĩaria hĩndĩ ya kwĩhĩtithio kwa arũgamĩrĩri anene a iturwa itiganĩte thirikari-inĩ yake, Samboja nĩaugĩte no nginyagia marutithanie wĩra na ũrũmwe nĩguo gũkinyanĩria ciĩranĩro iria eranĩire kũrĩ mũingĩ. We have always said and agreed na waheshimiwa wenzangu, mambo ya maendeleo ya kaunti hii, our voice ni moja because we serve the same client. Samboja nĩongereire kuga nĩathanĩte mamĩnĩsta thirikari yake mathũrimagwo nĩ mbunge ya kaunti ĩyo o thutha wa mĩeri 6. Within 6 months, nikiona kwa ministry yako hakuna chochote kinafanyika, mwananchi does not feel you, hakuna nini, I've made it very clear, sitaendelea na mtu after 6 months, because kama umeshindwa na 6 months, hata tukikaa pamoja miaka 5, hakuna chochote utafanya. Harĩ-inĩ yake, spika wa mbunge ĩyo Meshak Muganga nĩeranĩire mbunge nĩ kũnyita mbaru tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩguo kũguna mũingĩ wa mwena ũcio. Ũmwe wa marĩa Samboja eranĩire nĩ wenji wa ithima cia maĩ, kũrĩa rĩu nĩarutĩte kandarathi ya kũgũra ndobori cia maĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.